muhirara ni tukwenda gukugeithia hwaini mwega ni tukenaga oro hindi ciothe ndikano gagukwira uguo to ni ma gutwarana na ithuĩ miaka 11 gakinya ucokoro muthenya ati ni ukoragwo na appointment na ithuĩ nigetha hote gwithomera ucio ti undu wa kwira uguo tugacokeria Ngai ngatho. Twina Dr. Jane Machira. So hwaini tukurora high risk pregnancies uguo ni kuga ati ni kuri mundu ngiohanda no ndeno ikorwo ina ugwati makiria. For example kwi mundu kuohanda ena cervical incompetence, kwi ungi kuohanda akinya mieri 3 ikinyaga ka miscarriage, ungi kuohanda ni ectopic pregnancy kana ya kurira mukiha-ini ni gubatara kurutwo. Icio ciothe kana pregnancy iria ciothe turamenya ciina ugwati makiria kana ati mundu ni uramenya atiriri uyu ni wa kurorwo ta itumbi angi mabataraga bed rest angi taringi hitaringi akuite tumahatha tuna tatu angi cilidia na twana tumenye of course twiragwo twana twa mahatha tukoragwo twina ugwati makiria gukira kana kamwe tiguo singular pregnancy. So high risk pregnancy cio kana ugwati uria wothe wina nda icio tucite special nicio tugubatara gukorwo tukirora na nicio tukurora hwaini na Dr. Jane. Karibu. Asante. Geithika. Geithika muno ndukire muthaka muno. Oh, thank you. Gai, thank you ne gai. Thank you so much. Ni Mungu. Ni Mungu. Ndageithika. Na ugo mwaki igwa jitagwo Dr. Jane Machira. Yes. Na ndakena muno gukorwo ikaro-ini giki ringi guku njigua atari muci. Aha. This is your second home. Riu uma thiete guka guku. Goka guku. Gahuruka guku. Ano aturi rumu nyingi. Ndakiona guku ni kwega biu. Yes. Good. Uhoro wa matuko ni uturire mwako ndukite. Na tina kwenda. No maisha na utengerani na maisha. Fata. Na nego ndiraiguaga ni ndrenda guka guku twaranirie wega tukiaragia maundu maya ma atumia itu niguo. Good. Riu ri atumia especially atumia IVF ndigwicira ni guthiraga wiki mutumia IVF atarera njariria na ngamufuadira namba yaku na ni ikaga wega na ni makinyaga. Yes. Andra marigita andra mathondeka na ti atumia atheri nginya arume tetigo tondu fertility ni maundu ni mutumia na muthuri koguo no mokana ni ngenaga muno. Good. So high risk pregnancies turauga ati tukioria horo wa high risk pregnancies kana ndare cikoragwo mugwati-ini makiria gukira iria ingi. High risk pregnancies muno tukwariria uhoro wa nda iria cibataraga kumenyererwo iria ciina ugwati makiria tondu no mutumia angiohanda aniguo njiraga andu taru tene andu ni mohaga nda na matiathiaga nginya thibitari. No kiria gitumaga twende andu moke tondu andu matiikaraga uguo mundu akagira mwana taru macoco maitu makagia ciana mari mucii na gutiri mundu wathiaga thibitari. No ungithikiriria andu acio atene wari na magugwati maingi ni ciana nyingi muno ciagaga gukinyiriria ni undu wa tumaundu ngurani. Koguo uhoro wa kurora na guthii thibitari ni kurora no ngikorwo na gathina ta kau ka high risk ka gathina gangikorwo na nda gakwenda kurigitwo kana kumenyererwo nigetha atikao gakorwo na ugwati hari mwana na mutumia uyu wina ohete nda. Na ni mogwati mithemba mingi na muno tukwariria mogwati maria marehaga mortality kana andu aingi kwa guthie arafu maundu maria mangi ni kuri maria matangiuraga mutumia no ni kuri maria nginya ndano yage gukinyiriria. Taru tukiaririria mogwati maria manyitaga atumia muno mukaigua andu ni maga kurikiriria wega. Mieri kenda ni maundu makura. Number 1 bleeding. Bleeding. Koguo mutumia wanakorwo na history ya agie mwana ni a bleed ire twitaga PPH yo ni nda twenda kumenyerera wega kana indo cingirehe mathina ta macio mundu wina thina wa thakame mundu ungikorwo na maundu ta macio. Thina ungi ni preeclampsia na thina uyu wa preeclampsia kana pressure higo ya mundu ohete nda ni thina urongerereka muno tondu maundu maya mangi muno maya makura mutumia kura akigia mwana ni mararorwo muno ni kuri dawa ni kaundu karia gangihota kurigitwo muno no kindu gitagwo preeclampsia ni kaundu utangihota kurigiriria fiu koguo ni gokaga koguo niko karatigwo kari gitumi kinene muno kia kurehe mathina hari mutumia kana mwana. Mathina mangi ni mathina ta
infection kugia mirimu ngurani hari mundu akigia mwana kana ari na nda. Okay, na umenye uko ne bururi tugiaga maundu ta malaria uguo, ni kuri infection cia mithemba mingi, na ni kuri maundu mangituma mundu akorwo na risk ya kugia ma infection, kinya maundu ta makwaga ta kinya ma HIV uguo kono no megwikirirwo hau, acio no makoragwo mari high risk. Ni kuri mathina mangi ningi turarora muno ta maundu ma mikiha kuganda ta ria twitaga DVT clots. Ko mundu ena nda ina thina wa clotting ira twika witagwo ate clot na tugiuga ate mukiho kagia kumata thakame na kumata thakame ko ni kuri maguru na ni mataga nginya goka mahuri ni ira twitaga pulmonary embolism. Koguo yo ni kindu ningi nakio kininaga atumia na nitwendaga kurora muno. Thina ungi tukorora muno ni shukari. Shukari ni utwaranaga muno na pressure. Da ena shukari, mutumia ena shukari. Akoro ena shukari, ari na diabetes. Umetaga gestational. Ni kuri diabetes. Diabetes ni maita meri. Ni kuri muiretu kumare munine turaga na diabetes kana ari atanohada. Akashoka akagia da, yo ni da very high risk. Na ni kuri uri ogiaga gestational. Shukari uria ukaga tu tondu mundu ena nda ugacoka ugathira. Koguo ni shukari maita meri, maundu meri matigaine. Arafu na maundu ta anemia, ukorwo na thakame ya thi. Okay, icio ni muno medical conditions iria cirehaga high risk pregnancy. Arafu turore nda ingĩ cikoragwo tũngĩciĩta high risk kana icina mogwati iria ciumaga nĩ mũndũ ũkoragwo na nda arĩa magĩaga preterm labor. Ati mutumia oha nda ndahotaga gũkinyĩrĩria akagĩa mwana ũyũ hingo yake, koguo mwana okaga mbere. Na koguo kwĩ preterm labor na kwĩna nda kuma recurrent pregnancy loss iria ciumaga nderi nini. Okay, koguo macio ni maundu meri tofauti. So hena preterm na hena miscarriage. Acio ni maundu meri tofauti. Okay, so ndagĩtarĩ no amenye no athomire muno koguo miscarriage ni nda yothe ikuma inyihitie wiki 20 kana mieri 5. Okay, so below 20 weeks, right? Okay. Ectopic pregnancy no tumekirire hari high risk pregnancies? No ikiro no yuke hari high risk pregnancy. No muno tundu andu acio matikinyaga kufuatwo clinic-ini ya antenatal no igire kana yage kuingirana na high risk pregnancy. No ni of course ni risky ni kutonda kumiaririria no ditarago high risk pregnancies. So Dr. Jane, so far twandikite ginya 10 around 10 like ndicicokerere actually it's 11 twina uhoro wa bleeding kana postpartum hemorrhage. Andu aria makoragwo na no ino ya postpartum hemorrhage reda kwihoka ati ni mundu anagia nda ya mbere mukona ugwati wiho koguo mundu anakorwo na ugwati ucio ndu ni kuri andu magiaga makoretwo na agia mwana akableed muno. Koguo ni muhotaga gufuata sequence ukamenya ukarora nigetha wihariririe tondu ni uramenya mwana mundu ari na nda no muhaka ari mwana gakiuma. Koguo ni umenyaga no muhaka ufuatirire umenye ndagakorwo no gwati ucio ni kuri maundu maria ugwika. Okay, there is more bleeding higher, but still ona tutakinyite haria ati ni hindi akeyohora mwana kana ni hindi akaheo mwana na gikuyu kiega. Still kore ndukoraga in between the pregnancies ni maraura ona kura hingo ya nda twitaga antepartum hemorrhage. That is arioro haha itarira kinya guciarwo antepartum hemorrhage na acio ona ni makona risk yako kura after. Okay, koguo yo ni ona ni kura hingo ya nda antepartum hemorrhage mundu ari na nda ikinyiriirie kuma wiki hetoga mieri 5 ucoke wone ni kuri thakame ruma ni itagwo antepartum hemorrhage nayo ni risk nene muno. Antepartum eyo agati ndaigwa antepartum hemorrhage ni kuga kura wohete nda. Yes,
na nä ikoragwo na itumi ngurani na nacio no high risk pregnancies tucigwete tu ta andå aingä maraura mena mohete nda ä yo tå reta antepartum hemorrhage nä andå mena indo ta placenta previa nä ririkana twanarä horo wa placenta previa harä a njogu ya mwana ä mbere ya ä thä handå ha gå korwo harä a ĩkoragwo igå rå nä getha må ndå ta å cio ndahotaga nä uraga agä thiä kå gä mwana kä ndå kä ngä gä ngä rehe bleed kå twä taga antepartum hemorrhage nä abruptio abruptio placenta harä a njogu ya mwana ĩratigana na nyũngũ ta ndiä tå ngiuga atä hakagä gä clot hau ĩyo nä ĩtagwo abruptio kä u nä gä tå mi kä ingä kä a abruptio na nä kå rä ĩngä ĩtagwo vasa previa no ĩyo nĩ hinya kuona na kaingä tå menyaga already mwana aciarĩtwo kona må ndå nä ura nä harä a mä kiha ĩthiĩte harä membranes ĩkahĩtũka mbere ya cervix koguo vasa previa na placenta previa nĩ cithĩte kũhanana ũkĩtarĩria mũndũ koguo icio nĩ itũmi na nĩ high risk mũno harĩ nda koguo nĩkĩo mwĩraga mũtaraga atumia kũngĩhoteka mũtumia akorwo arabuatĩrwo nĩ gynecologist ũmwe kana handũ mũndũ arĩ na high risk pregnancy nĩ tugaga twendaga andũ gũtirĩ thibitarĩ itangĩhota kũrigita mũtumia no nĩ kũrĩ iria cikoragwo ciĩna specialized care ta rĩu mũndũ akĩmenyeka ena nda na echo scan tondũ thikũ icio nginya na kũrĩa ma dispensary andũ nĩ marahota gũtũmwo scan ĩkoneka nda ĩno ĩna placenta previa mũtumia ũcio abataire kũheo referral agathiĩ thibitarĩ ĩna gynecologist tondũ hingo ya kũgĩa mwana no mwaka akarigitwo especially nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kura mũno na gwĩkwo CS okay good aya hau agweta ha CS hahe idea hahe idea rĩrĩ atumia arĩa maheagwo ciana na CS no tũmete high risk pregnancy no mena high risk pregnancy tondũ ũcio ndangĩhota hena mathĩna maingĩ mangĩũka hingo ya CS tondũ nĩ kũrĩ kaingĩ mũtumia ũhetwo CS kwanza makĩria ma maita merĩ no mwaka akagĩa mwana na njĩra ya CS so ta nĩ njũĩ mũtumia ũhetwo twana tũtano na tũthe nĩ CS tũu nĩ high risk ndeo nĩ high risk so koguo gagatandatũ nĩ ona tiga gatandatũ harĩa angĩkorwo nĩ ũratanya no mwaka ũkagĩa mwana na njĩra ya CS ona hau no tuge nĩ kĩndũ high risk koguo ndũngĩkorwo ũrĩ thibitarĩ ici cia itarĩ na specialist no mwaka ũkorwo kũndũ ũrahota kũbuatĩrĩrwo ũndũ ũrĩa ũkenda kũgĩa mwana no mwaka ũgakorwo wonetwo so ĩno ya bleeding no watũtarĩria ngatho nĩ tũthi harĩ preeclampsia ĩrĩa nĩyo watũhe gĩtũmi gĩa kĩrĩ gĩa gũkorwo atĩ mũtumia nĩ gũkorwo arĩ na nda ũgwati-inĩ makĩria gũkĩra nda ya kawaida rĩu placenta preeclampsia ni tugaga mũndũ na preeclampsia rĩrĩa arĩ na pressure na nĩ twarĩtie ũhoro wa pressure na nĩ mwanathomithia andũ pressure ĩngĩkorwo hĩtũkĩte tugaga na athimwo thakame akoneka gĩthimi gĩake nĩ makĩria ya 140/90 okay nayo nĩ andũ othe mangĩthimwo moneke ũguo acio mena pressure no harĩ mũtumia wĩna nda ĩyo nĩ kuga hena gathĩna na nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũndũ no akorwo atũraga na pressure akagĩa nda na nĩ kũrĩ amwe mena mũnyaka pressure ĩyo ĩgaikara wĩ njega ndawa iria arahotaga kũnyua cigathiĩ na mbere no kaingĩ andũ manakorwo na pressure na arĩa matarĩ makorwo na pressure nĩ magĩaga pressure njerũ kana ĩtarahota gũcontrolĩka na nĩyo twĩtaga preeclampsia na kĩrĩa kĩrehaga preeclampsia nĩ ta nda ĩno ĩtaraiguana na mwĩrĩ koguo pressure ĩno ĩkambĩrĩria kwambata nginya rĩrĩa mwana akagĩo eclampsia nĩkĩ tũtaramĩkĩra high risk pregnancy tondũ okay eclampsia na preeclampsia nĩ spectrum ĩmwe nĩtara tũngiuga mũndũ nĩ complication ĩrĩa ya mũico ĩrĩa twĩtigĩrĩte mũno harĩ andũ mena preeclampsia tondũ mũtumia wothe wĩna preeclampsia nĩ arĩ na risk ĩyo ya kũgĩa eclampsia na eclampsia nĩ njũĩ twanera andũ nĩ rĩrĩa mũtumia aragĩa tarĩ kĩbaba convulse ena nda nĩ ũndũ wa pressure ĩyo okay koguo mũtumia wothe wĩna preeclampsia no agĩe na nĩkĩo tũgiragĩrĩria nĩkĩo tũmũthondekaga tũkamenya mũtumia ũyũ tũgwĩka atĩ nĩgetha ndakagĩe
preeclampsia niki tugwika nigetha mutumia uyu akahota gukua mwana uyu na ume ari mwega tondu preeclampsia affectaga system ciothe cia mwiri affect mutumia ucio no agie stroke kana mwiri tumete mutumia no agie stroke ni affectaga brain ni affectaga mahuri ni affectaga kidneys kwanza higo nicio ci affectago muno ni ndwa preeclampsia ni ku affect placenta jogweno ekaremwo ni gutwarira mwana indo iria arabatara thakame mwana uka akaaga gukura wega okay ni ku affect thakame okay ukona ta platelets ni ciraga gukorwo ci njiganu koguo hena risk ya ku bleed ni ku affect ini koguo preeclampsia to mwana pressure ni system yothe affectagwo na nikio ikoragwo iri risk na risk nene muno nginya ya kwaga no irehe nginya mortality ogo iroka hari mutumia na mwana eri ni ma affectagwo good uririkane icio no itumi igiri twarĩrĩithie bleeding kana kura muno makiria na nitwacoka twahutia preeclampsia na eclampsia twina itumi ingi 10 na cigana twatigia ro 10 hiria tutigarite gukorwo tugithie na mbere kwarĩrĩria ni ngwiraga kimenyo mwenda turaga na hindi ciothe ngwiraga mukami muge ni atigagiria njao na ni kuga atiriri aikorwo hitari ngwina kiurio uraigwa fiu wambo haha ni ngwenda kurumiriria wambo haha ta tindika ndagitari taturirie itikira uke nigetha tuhote guthoma hamwe nawe kiuria giakwa na kiuria giaku ciothe ni tucithomithagia koguo thiini wa 22488 turie kiuria giaku nigetha tucokererie hamwe nawe tugathie haraya Mucamani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru Jumi wa kule ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiu maku marĩ na riri ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori Muriega njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Labs Kenya niguririkanagia kaingi ni wega ugie na ubashiriri munene muno haria uragura mugunda amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu haha ndugamite ni mugunda-ini witu mweru wa Juja uria turakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kagudo Road kuria tuguturiire mai ma borehole tugakwenderia 445,000 tucerera Royal Town kana tuhorera thimo namba 0708 000 999 oringi 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Tukesikiza tuingia thimo yaku wikatia no ndo muhuthu ukuinya star 811 star 383 hash no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe Ungenda gwikenera na kuigua wega ugithikiria nyimbo cia country music oro hamwe na gwifundithia muturire wa cowboy
Nĩtũcemanie o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Thuthĩra Ngoro. Niĩ njĩtagwo Cairo, the countryman. 1, 2, 3, 4. Promise me son not to do the things I've done. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. One day while he was working, the ghetto boys Kareki. Ndirenda kwaranĩria na Savi. Ma, thaici etoro. Kũngĩhotekeka atĩa? Thaici nĩ thaa 2 na rĩngĩ akorwo nyua thubu wa marenge. Nĩma gĩcunjĩ gĩa kerĩ, high risk pregnancies kana kuoha kwa nda iria ikoragwo ciĩ hatĩka-inĩ mũno kana ciĩ mogwati-inĩ makĩria. Ũguo nĩ kuga atĩ ĩno nĩ nda ngiuma, ĩno nĩ nda hita rĩngĩ gĩtiga mwana ũgwati-inĩ ona kana nyina ũgwati-inĩ, na maũndũ macio twĩna Dr. Jane Machira, gynecologist witũ, na mũno makĩria she's an IVF kana fertility specialist, na nĩ mũramenya atumia arĩa hita rĩngĩ mũhotaga kũhoya namba yake ndĩmũheaga, na marigitari marĩa mangĩ mothe mũkoragwo mũgĩtũtia namba cio, tondũ twamũhingĩrĩria namba mũtiteithĩka, no twamũhe namba cio mũkahota gũkorwo mũgĩteithĩka. So tũkinyĩtie kana nĩ discussite kana nĩ twarĩte ikorwo nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ ũhoro wĩgiĩ bleeding kana atumia arĩa mauraga, ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa makoragwo na pressure hĩndĩ ĩrĩa mohete nda, ndagĩtarĩ amĩta pre-eclampsia kana eclampsia, na rĩu tũrathiĩ gĩtũmi gĩa gatatũ kĩrĩa twĩrire nĩ infections. Yes. Okay, infections muno cikoragwo cirĩ risk mbere muno around tukiuga ũhoro wa infections iria cirehaga mathĩna mũno nĩ ta miscarriages kana abortions. Hau niho hakoragwo no ũgwati ũrĩa mũnene, tondũ andũ nda cingĩrutwo itarĩ safe kana mũtumia aumenda na age gũthambio wega, ucio nĩ akoragwo na risk ya infections. Na kwĩna infections, koko kwĩna icio cia early pregnancy, na nĩ kũrĩ infections ta malaria, kũrĩ infections ta TB, kũrĩ infections ta HIV, ciothe nĩ cia affectaga nda. Koguo mũndũ twendaga na infection ĩrĩa ĩngĩ ningĩ ĩkoragwo ĩ njũru na ĩrehaga mathĩna harĩ nda nĩ infections cia kidney, urinary tract infections. Na mũtumia wĩna nda nĩ akoragwo arĩ na risk nene mũno ya gũkorwo na infections cia mathugumo, na nĩkĩo kaingĩ mũtumia akĩbuatĩrĩrwo kliniki-inĩ tũthimaga mathugumo o clinic o clinic. Nĩjua andũ arĩa manakorwo marĩ kwa clinic cia antenatal nĩ maririkanaga nĩ metagio mathugumo. Akorwo na ithimi igĩrĩ mũno twendaga kũmenya. Kĩmwe nĩ gĩthimi kĩa protein nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ ma pre-eclampsia. Tukwarĩtie ũhoro wa pre-eclampsia tukauga ũhoro wa pressure kwambata, na pre-eclampsia ĩkoragwo ĩrĩ mũtumia nĩ akoragwo na protein thĩinĩ wa mathugumo. Kĩndũ kĩngĩ twendaga kũrora nĩ kuona signs cia infection cia mathugumo, tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa system ĩkoragwo relaxed, mũtumia wĩna nda wohete nda nĩ akoragwo na risk ya infection kwambata na gũkorwo cikĩ affect higo kana ku affect bladder. Nayo nĩ ikoragwo na risk ya kũrehe premature labor kana gũtũma mũtumia agĩe na infection ĩngĩ compromise pregnancy ĩyo. Koguo nĩ wega tũthime ũhoro wa mathugumo. Okay. Good. Haya, nĩ tũcoke hita rĩngĩ tũthiĩ harĩ tumĩte harĩ ũhoro wĩgiĩ infections nginya nĩ kũgwetete ũhoro nginya ta wa malaria. Na malaria in pregnancy. Nginya mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mũritũ no age malaria. Mũtumia arĩ na nda nĩ akoragwo kwanza nda ya mbere kũndũ kũrĩa gũkoragwo kwĩ kwa malaria kũrĩa tũtaga malaria endemic regions. Tondũ Nairobi andũ aingĩ nĩ maugaga tugaga nĩ kũrĩ malaria no gũtitaragwo kũndũ kũrĩa kwa malaria mũno, titage Kisumu na kũrĩa Western Ahero na kũu guothe kwa Kisila na kũu Nyamira na kũu guothe nĩ makoragwo na risk nene mũno ya malaria. Na kwanza nda ya mbere, mũtumia arĩ na nda ya mbere nĩ akoragwo na risk mũno ya malaria nĩ ũndũ wa immunity ĩrĩa ĩthiaga thĩ. Koguo program nyingĩ nĩkĩo maheanaga malaria mosquito treated nets kũnyihia malaria harĩ ciana na mũno nginya harĩ atumia makuĩte nda. Koguo harĩ regions icio malaria nĩ kĩndũ kĩma affectaga mũno. Kĩndũ tutonaga
na guku twaragie na guku Central na kiria na Nairobi na region zire ingi no na kuu ni kindu kinene muno na mundu agithii kundu kwina malaria ratuthiaga holiday katugathi kugeithia andu aitu ni wa mundu ni agithire agitwika agitanio nao ni wega kwi digita kana kwigiriria malaria gwikira repellent na gwikira nyamu kuthira mosquito nets ni ndu akugiriria maundu ta malaria. Okay, good. Haya tuikuruke hari deep vein thrombosis iria urona ni kugwetete ari gitumi kingi kauna kaundu na ne jigwete ne joino igwete andu makoretwo makakorona mwiritu munini onatomoka korona nda ukaigua akaiguika ni a collapse na mathi korora makauga arari na clot lungs ini kuko kauneka undu gakoragwo kari riski muno tondu clot kana thakame okumata yume haria koragwo maguru-ini icoke ithame ithie hari mahuri ni ugwati muno hari maisha ma mutumia ucio mundu ari na nda nira twitaga hypercoagulable condition ati mundu ari na nda ni maita matatu makiria ukoro nda thakame kimata kuri mutumia utari na nda koguo kauneka undu turoraga muno ni undu wa gukorwo akuite kindu kiraikarira mikiheria irehaga thakame koguo hakorwo na thakame ikari itegucera wega maguru-ini kuri protein nyamu iria cirehaga coagulation cikoragwo thakame-ini cikongerereka tondu mutumia akioha nda ni amenyekaga no mwaka akagia mwana noeko ndakoragwo athondeketwo kana obetwo undu nyamu ici cikaongerereka ici coagulation factors cikeongerereka angikage mwana mutumia no ure thakame nyingi muno koguo tukoragwo tukihariririo hari event iyo ya ukage mwana nigetha njogu yauma mundu atige ndakaure muno no thina ucio urehaga ingia ku balance wega ni agiaga ni akoragwo na risk ya deep vein thrombosis iyo turauga horo wa kugia venous thrombosis na ingiaga kurorwo iri mikiha-ini ithi hari lungs au ni already ndwambirie kugigwati ya thi mahuri ugakorwo ciro ni ugwati makiria koguo mundu anakorwo na condition iyo ndegi kana wina condition ni ciukaine iria cingithimwo mundu akorwo ni amenyekaga no agie no mwaka akorwo agithondekwo na agithecwo kugiririria ukage deep vein thrombosis. Okay, good. So ni tuthi hari pulmonary embolism na deep vein thrombosis tugucikira hamwe ni hamwe tondu ikoragwo spectrum nta preeclampsia na eclampsia ati ungiaga guthondeka deep vein thrombosis yes deep vein thrombosis ni ukorwo wibete kuguru no kaigua ruo no ucio tiguo ugwati uria munene ugwati uria munene ni clot iyo icere yume vein iyo ikuguru ithie abata na vena kaba ikinye ngoro ikinye mahuri hau niho gwati ukoragwo koguo nikio tucikiraga hamwe tondu ciothe ni venous thrombosis. Okay, ni gutuhete gitumi kigi gia gukorwo mundu ari na gestational diabetes ona kana cukari hindire mutumia uhete nda. Okay, na cukari ukoragwo ukorwo na cukari ni danger muno hari ndeno tondu mundu wina nda muno risk ikoragwo hari kana gakarakura tondu mundu ari na cukari ari na nda njogu kana placenta ni affectagwo mikiha yake ikaga gutwara thakame wega koguo mutumia wina mwana mutumia wina nda na ina cukari no mwaka tutite tukirora ka mwana ni arakura wega na kona risk ya growth restriction. Okay, tutaga fetal growth restriction kushetwana na tena yetagwo IUGR intrauterine growth restriction kana aduma metaga retardation tukita kiaritwa riu kana mwana uyu agio ari munene tondu ninge andu mena ciana mundu na cukari no agikana kanini katarahota gukura wega kwanza agikorwo cukari ucio nio affectite njogu muno kana mwana uyu akorwo aragia cukari muingi muno akagia mwana munene muno aratutaga macrosomia kaigua mutumia ni agia mwana kiro 3 5 4.5 koguo
akigeria kugia kwanza ikorwo ndaramenyekete agerie kugia mwana ucio normally ne ukorwo na risk mwana ucio agiciarwo okay koguo risk ya maundu maingi mwana kwa kuma wega akorwo na mathina maingi risk ari mutumia uyu tondu ni finally no akorwo ginya gutwarwo theater okay kana obstructed labor kwanza kuria gutakoragwo na njira ya kumenya fiu mwana igana atia kana risk ihana atia okay koguo gukorwo na cukari ni mathina maingi muno hari mwana na hari mutumia na andu ni maugaga tumeraga tukumuthima cukari mundu akauga ni taikoragwo na cukari ukamwira cukari ni kuri cukari ukaga tondu mundu ari na nda na andu aria makorwo na risk ino muno ni andu aria mena family history wakorwo kwanyu kwe mundu koragwo na cukari tuge sister yaku kana brother muciari nya shosho kana guka aikorwo hena family history no mwaka uthimo kana no wena gestational diabetes so na hitrege Dr. Jane dragaria guthie gakira borders na gagaria guciria tiriri let's say mutumia turi ithue taruni nawe ithue ne gutire history ya cukari mucigwitu gutire history ya cukari thini wa family and all no kana gakokuite ri uririkane tukiriri hena muthuri hena mutumia kono gukorwo kwina risk ya cukari atondu ni gikuire thakame yake na kirege the mutu iraga thakame antigens rhesus factor all that no uge gestational diabetes just because mwana ati koragwo guo okay mwana uyu mwenyewe yes no akorwo na risk we mwenyewe no egire diabetes kwanza ikorwo ni kairitu we ni agathimwo aikorwo ithe ni arari na tuge ni arari na cukari ni kwandu maugaga ndi na cukari no muthuri uyu ni nginya ni ahuthagira cindano ya cukari no umenye cukari ukoragwo hari mutumia koguo genes genetically we nduri na risk yo agikorwo ni muthuri waku ri nayo no kana Kenya ni gagakuwa risk mutumia gikorwo ni akoragwo naturally ni ari cukari du acio mari cukari mbere iyo ni risk ni mari na risk na muno hari diabetes tondu kuringanaga na ni miaka igana mutumia anakorwo na cukari na ni urari na control njega tondu agikorwo ni miaka mingi na ndari na control njega no guo nginya mikiha yake higo ciake cigikorwo na risk good koguo ndeno gukorwo ugwati-ini makiria okay riu kugwa cia type 2 diabetes now riu mari hamwe hau na gicunji giki kia ade marage uhoro igi gestational diabetes type 1 na type 2 type 1 na gestational okay type 1 and type 2 eri gutiri mundu tigitwo hega good koguo kireke tumiongerere hau so type 1 and type 2 and gestational diabetes kana cukari wahindire mutumia ohete nda kituthi hari anemia anemia yes anemia kaundu gakoragwo ngirora ni ndiro thiku ici ni nyonaga andu ni makoragwo mabundithitio tondu tene gwakoragwo na andu maturaga nginya matio anemia niki leo anemia ni gukorwo na githimi kinini kia thakame ira tutaga HB hemoglobin kurigana na WHO mundu na hemoglobin enyihirie 10 grams per deciliter ucio ni mundu tugaga ena anemia no ungirora standards cia thi nginya thi wa 12 iyo no ito anemia no tondu tukoragwo na anemia nyingi WHO ni ri na githimi gitu koguo thi wa 10 tugaga iyo ni anemia na anemia ni ni maundu maingi na muno muno guku gwitu thino ya developing world na Africa ni kindu kira kiarehaga tene muno makiria ni yari malaria okay tondu mundu ari malaria na mirimu ingi ingituma thakame nyihe tondu malaria ni tumaga red blood cells cikorwo ci hemolyzed okay koguo andu makorwo kundu kwa narikana tugaga turi Kenya yes koguo tugutara andu othe koguo iyo ni mirimu imwe rehaga malaria no tungirora guku ta Nairobi kundu gutari malaria nyingi ri muno ni iron kiria ni kwaga iron thini wa irio deficiency iron deficiency anemia kuria irio itari na source ya iron
kana ukiria na ni kurega thina kangi andu makoragwo ndie kuria kwa Wambui kuria kwanyu ni kureka heho kwa shosho wanyu kagima ego shosho kagima ni kureka but like Kipia is a married like no andu no medete gacai gacai no medete medete inya kuria mundu no akorwo ni aririo ciena greens ciena iron ucoke urianie na gacai ura andu medete kuria makinyua gacai nona hau ni hakorwo nduko absorb iron yo wega ko ne kure maundu maingi twikaga marehaga iron deficiency anemia ura tutukanaga irio ura turugaga irio na maundu ta macio koguo iron deficiency anemia ni kaundu kangi aria angi ni aria makoragwo na anemia matanagia nda mutumia akorwo ni arauraga muno arari na heavy bleeding na twanariria maundu maingi marehaga heavy bleeding ukaura HB gakorwo ithi no handa HB yaku irari 7 irari 7 ugacoka kuhanda no na ugutura wina anemia koguo andu aingi makorwo na anemia ginya matanagia nda ikaga gukorektwo makaga gukorwo marigititwo makaga gukorwo maroretwo good and ndirenda gukuria kiuria kigemania na folic acid no horo wigi dawa iria muheaga mundu cia kugira thakame no reke tucibuatirire wona twacoka thiini wa gicunji gia gatatu twina Dr. Jane Mashira turandiria horo wigi high risk pregnancies na itumitiganite iria cingituma he itarenge nda mutumia uyu ni gukorwo iri ogwati-ini makiria kana ya kuheo special attention gukira hindi iria mutumia ohete nda kawaida ni muramenya ucio ginya kurima ni akarima thiko ya muthia no hari angi lazima aheo bed rest kana hitarenge arorota itumbire kana iria ririko so tugucokerera thiini wa gicunji gia gatatu ndugathi hanene ni urathumbũrwo ni ruo rwa joints mugongo ona kana arthritis ni unikite handu o hothe na no ubatare guthinjwo ndukahitũkwo ni free orthopedic medical camp kuria St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tariki 8 mweri uyu wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ni ugoka wone mutaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na ũhoheo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa hũra thimũ 0722 150 620 St Peter and Ann Hospital Rwaka, your health our mission. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Thorough analysis of evidence has further established the identity of the officer who pulled the trigger. One PC Elijah Kibelion Kimoi, attached to Karinde Police Post under Kikuyu Police Station. He has equally been arrested. Uthuthuria wa DCI kuonania borithi nĩ gatagatĩ ka ekuĩrwo njũragano-inĩ ya ndagĩtarĩ Victoria Mutiso. Bũrũri gũtukanĩrwo thutha wa igoti kuuga gĩthurano kĩnene gĩbatiĩ gũtabanio tarĩki 11 mweri ũyũ. Tumekuwa successful, jana tulimanage kufuata huyo jamaa through tracking na satellite mpaka tukampata mahali alikuwa amejificha huko Maimayu, tukapata usaidizi wa askari and he got arrested. Ukiletewa gari utoe car track, asi wewe uliweka, huyo mtu ni mwizi. Report to nearest police station na ujue ni kwa nini anatoa hiyo car track. Na weici wa ngari gwakĩrĩria mĩkora ya gĩthundũra njĩra njerũ cia kũiya ngari. Twathiaga tukenete tugacoka tukenete neno niyo kambuni ya mbere gugwĩtĩkĩria urute mbeca nuthu icio ingĩ wanjie gwaka urihage wi gwaku. Plot ici tugaite 50 by 100 nuthu ĩka na ĩka ĩmwe na ciothe nĩ tũrahe andũ mwaka ũmwe kuriha. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ. Mũgũnda ũyũ witũ wĩna thitima, maĩ na kuma Kagundo Road nĩ 10 minutes. Ũrehwo site visit nĩ o mũthenya na nĩ free. Na ngũririkanie plot ici ciothe cina ready title deed. Wabici citũ ci Kasarani, Hunters,
bypass Rwai, Kamuru, Joska na Malaa. Okai muone mawega korira. Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Jumamothi nĩ tarĩki 8 mwaka ũyũ ũndũ wa hinya ũgakorwo TV-inĩ yaku. Ihoya rĩrĩa ingĩrũgamia nĩ atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ gwaka mũtũrĩre waku na ihingo ciakwa ngoma itigatoria wĩra wa moko maku. Nyitanĩra na Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3. Mũndũ wa kawaida niĩ nawe tuhutagia ũthiũ witũ maita 23 ithaa rĩmwe. Hihi nĩ ũĩ thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩngĩ ona gũkĩra kĩoro? Nĩ njũĩ, ona ndirĩ ndaigua. Na hihi nĩ ũĩ o wakoma ũtukũ mathaa merĩ ũkoragwo thĩngĩ iroto-inĩ? I don't know that. O kĩndũ gĩothe tuonaga na maitho ona kana tũgagĩciria nĩ gĩkoragwo na rũgano rũrikariku na nĩkĩo gũkũ kwa hihi nĩ ũĩ tũrĩ kũmenyithagia tũgakũnora tũgakũiga wĩ mbere. Nyitanagĩra na niĩ Winnie Kimani wa Mũngai o mũthenya wa Juma mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya hihi nĩ ũĩ. Nĩ ũndũ wake ngũrie kaĩ mũtumia waku eku we ndangĩruga kwaria ma mũtumia wakwa oma mũnogu mũno Gire ndigakure gũkũ. Oi, jata nduhorere jata. Cũcũra njĩra horere nĩ kĩna mũkororo nĩ ũratunyitĩte mĩgwate. Na thaa ici arĩtwo mũraika. Ta umai. gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ high risk pregnancies kana nda kwa iria ci ũgwati-inĩ mũno makĩria gũkĩra nda iria ingĩ, na tũgũkinyĩtie harĩa anemia twĩna itũmi nyingĩ akorwo nĩ hĩndĩ ũranyitana na ithuĩ nĩ wahĩtũkwo na tũtirecokera nĩ ũndũ waku. Kĩrĩa tũgwĩka tũgũgũtũma thĩinĩ wa YouTube nĩ tondũ nĩtũcokete gũgwĩkĩra tabarĩra ici ciothe ũgacikora thĩinĩ wa YouTube. Makĩria mũguo thĩinĩ wa View Sasa harĩa tũkwĩraga nĩ kũmbĩrĩra Royal Media Services ũkahota gũkora tabarĩra citũ ciothe ũkahota gũthiĩ ũkerorera at your own pace, gũtarĩ mũndũ ũrakũgia. Koguo icio ciothe nĩ ũgũcikora hau. No kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ na mbere na kwaria nda iria cikoragwo mogwati-inĩ makĩria mahita rĩngĩ nĩ cigũbatara kũrorwo na gũbacĩrĩrwo wega makĩria gũkĩra iria ingĩ. So Dr. Jane haha anemia ngwendete gũkũria atĩrĩrĩ, fine no uga atĩ mũndũ no akorwo ena atarĩ na thakame njiganu before ohete nda. Na nĩ njigua mũgĩtwĩra ũhoro wa rĩrĩ preconception care. Kwĩraga wĩ mũgĩ. Oye. Ndo nĩguo ngwendaga kuga na tondũ andũ aingĩ tunyitaga nda tũteharĩirie. Nĩ wega mũndũ angĩkorwo nĩ arahota kwĩbanga kari kwendaga tarĩ kunyitũkio na nĩ wega makĩria tarĩngĩ mũthenya nĩ hĩndĩ oka tũrĩte diaspora tarĩngĩ makĩona rĩu harĩa maũndũ magĩũkĩra agokĩra ho na nĩ ũrabanga gũthiĩ gũthimwo kana nĩ wĩna mathĩna mangĩtũma ũkorwo ndũrĩ wĩna gathĩna gatangĩtĩkĩria ũgĩe nda njega. Tiga IVF nĩ harĩa andũ magĩaga nda meharĩirie, let's be very honest. Thikũ ici andũ nĩ meharĩirie kũbangagwo. Andũ manyitana nĩ mahikania kana nĩ mambirie gũikarania mokaga makauga tũrenda kũbanga, tũrenda mĩaka 2 kwamba kwĩbanga, tũcarie school fees, twĩgũre maũndũ twĩbange, arabu kuma hingo magĩũka kũruta method ĩyo rĩ makauga tũrenda gũthimwo, na nĩguo bataire tũrenda gũthimwo tuone kana nĩ kũrĩ gathĩna angĩ affect nda ngakorwo nayo ndikae gũgakorwo na high risk pregnancy. Tũgakĩmathima maũndũ macio mothe, tũkamathima HB, tũkona kana pressure nĩ njega, kwa mũndũ na pressure tugacenjia akaheo ndawa njega na nda. One kaũndũ very important, ũgathimwo ithimi cia infections, tondũ infection nĩ tugire nĩ kũrĩ icio HIV, kwĩna syphilis, kwĩna hepatitis, kwĩna maũndũ macio mothe ndikũrĩkĩtie na nĩkĩo twĩkaga antenatal profile. Koguo nĩ wega, kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga andũ mekore mena anemia nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka preconception care. Tarĩ kũnyua folic acids dawa
Ni folic acid ndira twetaga thirikari aniheanaga kindu gitagwo IFAS. Mutumia wothe wina nda agithie clinic ni agithie dispensary ni aheagwo IFAS tondu ni kwikaine andu aria ingi ni aria makoragwo na anemia HB ikiritie ikoragwo inyihiire 10 koguo IFAS twendaga andu mahuthire throughout. Na IFAS ikoragwo folic acid yo kugite na iron. Tondu icio nicio cithondekaga hemoglobin ino citeithagia red blood cells cigathondekwo nigetha mutumia ndagakorwo na anemia tondu mutumia no mwaka amenye gutire uria kwiragwo prophet ta kaundu no mwaka gakahanika no mwaka mutumia akaura hanini akigia nda akaura hanini kana muno koguo ni wega kwihaririria akoni ramenya ni rathie rugendo ri ndungiuga ni nguthie itebangite ngathi kuria ki koguo no mwaka wihariririe thakame korwo ejega ndona ukaura na nikio anemia ikoragwo gathina tondu ugikorwo withi ure hanini au ni hatari. So ni tukugwetete kana ni gutugwetere gitumi gia kenda kiria kiuma ni preterm labor. Preterm labor. Andu aingi makoragwo mari high risk clinic ni aria merehaga atumia tacio makoretwo na preterm labor. Ukona mutumia ni akinya wiki 20 mieri 3 akagea labor. Either mai makauma makambiriria kuma ndeno to agithie thibitari na ikaikara ikakiuma kana akanyitwo ni ruo atakinyiririe iyo niyo yitagwo preterm labor. Na muno ni gukoragwo na definition nyingi no ta guku Kenya kana WHO ni undu wa bururi icio uria tungihota kurigita ciana nda yothe inyihiririe wiki 28 tugane preterm wiki 37 ni preterm labor. Na ni kuri early preterm ni kuri na ni twendaga gukorwo twina tugikinyiriria different milestones. Mundu akikinyiria wiki 28 kauni kana angiota kurigitwo no they wa wiki 28 kana mieri 7 kauni kana gatangirigitwo raithi atigagekirwo incubator. Twendaga muno nda ikorwo ikinyite makiria wiki 37 ni ndigagitwo preterm labor. Haya Dr. Jane tuthi kuri ohoro wigi miscarriages na miscarriages ni tugweteire hau mbere uguo gicunji kia mbere watwira ici ni nda ciumaga wiki 20 itari rakinya. Na miscarriages iria muno cirehaga thina ni andu aria makoragwo na iria twitaga recurrent pregnancy loss. Ati mutumia ni agire ndemwe ni umire akirwo enduka make ni ciumaga ni gukorwo wi mwega ni ohada ya keri ninge ni uma ina wiki 8 ni ohada ingi ni uma koguo ucio ni mutumia wina gathina ga kwenda kurorwo karorwo niki na ni kuri itumi ngurani cirehaga na itumi cia preterm labor na cia recurrent pregnancy loss kana recurrent miscarriages imwe ni cikoragwo cikuhaniriirie. Ta kaundu kamwe gwenda kuga tutanarikia oro wa preterm labor high risk ni ati gitumi kiria kinene muno ni njira ya mwana gukorwo iri itari nyitu wega na rutaga cervical insufficiency. Gwenda tutumirore ya mwisho baritoki nacio ni mateithikaga muno tondu mutumia ucio ekwenda mutumia wothe nda ikinyite meri agite dayumete mbere ni wega thia roro kana ucio ni candidate ya kuohwo kunyitio nda kana gwikirwo stitch tondu kaundu kau tu no gatume mutumia ucio atige kumanda na naigua mutumia umite nda kenda na ndare akinya ukarigwo kiandu mataigu kwa utare mundu uri wamea acoka goka gekirwo stitch na nda akagea mwana koguo ni wega andu meranage na mathomithanie na mathie clinic-ini tondu aingi no kugiva magiva paga tondu andu aingi ndui moka clinic ria mbere mena mieri 7 koguo ucio ciake ciothe ciumaga tari akinya clinic. Do recurrent pregnancy loss ino ya miscarriages nayo thina uria kuri mathina ma medical nao magirehe maundu ta macio na ni itumi ngurani na ni kuri aria muno mari na hormonal disorders makoragwo na mathina ta macio ta aria mena mathina ta ma thyroid maundu ta macio acio no marigitwo na cigiriririo na ni kuri aria mena ma thrombophilia indo cia kumata thakame onao ni makoragwo na risk ta icio na itumi ngurani koguo ni mekwenda marorwo. Good. Haya tukiuma hari horo igi miscarriages ndina curia
ectopic pregnancies kana nda cia mĩkiha iria cigĩagĩra mĩkiha-inĩ no tũmĩ classify kana tũmĩige harĩ kĩrathi-inĩ kĩa nda iria imwe cirĩ mũgwati-inĩ mũno? Ĩyo nĩ ĩrĩ ũgwati na ikwenda yarĩrĩrio o harĩa ĩkarĩrĩrio, no tũtimĩkĩraga harĩ high risk pregnancy tondũ nĩ kĩndũ kĩdiagnosagwo kĩgafla. No mũndũ anakorwo na ectopic nĩ tũmwĩraga we wĩ high risk kana nĩ ũkwenda gũkonwo tene, tondũ tũkwenda mũtumia ta ũcio agĩa nda o ũguo athimwo na ndĩna nda, tuge arĩ na ectopic na tube ĩmwe kiuma kana ĩgĩthondekwo na ndĩarutirwo, ena risk maita matatũ makĩria kũrĩ mũndũ ũngĩ wa kũgĩa ectopic ĩngĩ. Na ectopic nĩ kĩ? Nĩ harĩa nda, tũtigakorwo nĩ wambui-inĩ tũreyarĩria tũririkanie andũ, nĩ harĩa nda ĩrenyitĩrĩra kana ĩrakũra nja ya nyũngũ ya mwana, ĩgakorwo kaingĩ ĩkoragwo tube-inĩ, mũkiha-inĩ that's okay, mũkiha-inĩ wa tũtaga fallopian tube kana mũkiha-inĩ, kana ĩnja ĩnginya ovary-inĩ, mĩtũmbĩ-inĩ, kana ĩ handũ hangĩ, no mũno mũno ĩkoragwo ĩ mũkiha-inĩ, na nĩkĩo andũ mamĩtaga nda ya mũkiha. Koguo ũcio angĩkorwo wanakorwo na ectopic wĩna risk mũno ya kũgĩa ectopic ĩngĩ. Koguo ũkwenda ũgateng'eranagia na test ya gũthima, na wega thikũ ici nĩ gũkoragwo na test itarĩ cia goro mũno, wona ta hangĩkorwo na kĩndũ coke ũthiĩ ũthimĩrwo rĩngĩ, kumania na hau ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku kwanza ũrĩa ũkoragwo na scan, ndeno ĩrorwo, ndeno ĩ mũkiha-inĩ, tondũ ĩngĩnyitwo tene no ũthondekwo na wage kũ-lose mũkiha ũcio kana wage gũkorwo ũgwati-inĩ ũrĩa ũkoragwo ectopic pregnancy, tondũ ectopic pregnancy kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno nayo nĩ ũgwati wa kwaga maisha, tondũ mũndũ angĩũra ũre age kũmenyeka arehagwo arĩ critical mũno, na no nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ airĩtu aingĩ mũno maga kũmake ũhoro wĩgiĩ ectopic pregnancy. Good. Aya, na hihi tarĩngĩ njũrie kĩũria harĩ oro ectopic pregnancies and all, thikũ ici nĩ kũrĩ na limitation kana kũhingĩrĩrio gwa scans iria mũndũ angĩka. Nĩ kũririkana tene ta rĩu maybe tũtarambĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ andũ matakuũkĩte, ũkerwo anga mũndũ ndabatarĩte kũhũrwo scans mbere yarĩ, anga mũndũ ndabatarĩte kũhũrwo scans cigana. So right now harĩa tũkinyĩte mũndũ no ahũrwo as many ultrasounds ta ũrĩa kũngĩhoteka. Gũtikoragwo na limit, gũtirĩ kuoneka ũgwati wa scan, tondũ ultrasound ĩkoragwo na nĩ ũigua rĩtwa sound nĩ ta thauti, mũgambo, nĩ mũgambo, koguo ndĩrĩ na risk ya radiation, na nĩ cirathiĩ ciagĩrĩte. Kũrĩ maũndũ harĩa hakwaga kũrĩa mũno ĩkoragwo ĩ ultrasound ya nda, ya nda ĩno tuge mũndũ nĩenda gũthiĩ kũrorwo ini, nĩarorwo kĩndũ kĩngĩ higo, andũ meragwo matikarĩa mũno nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa na gas bloating, tũkerete tũboco mũno na tũboga mũndũ akagĩa gas. No harĩ mwana ona mũndũ eragwo ndakarĩe, tondũ kaingĩ mũndũ eragwo mũno ũkorwo ũnyue maĩ wega, no thikũ ici to mũhaka tuĩke nginya na bladder iyũrĩte. Scan ciagĩrĩte, cionaga maũndũ maingĩ. Technology nĩ ĩrathiĩ imekuja kabisa. Good. Aya, reke tũthiĩ harĩ gĩtũmi kĩa mũico kĩrĩa nĩ CS mothers, tondũ nĩndĩramenya hormonal disorders no tũte gũcaria cirĩ nyingĩ na ciria topic ĩika, tondũ okorwo he kĩndũ na watumia mangenagĩria meyũĩ, rĩmwe no koragwo na moria kĩũria kũgera 2 to 4 itĩ mũndũ arakwĩra kĩũndũ ona ũtarĩ waigua mĩaka 11 itarĩte na marigĩtarĩ akũra ndĩreruo kĩna hey atumia akorwo me mbere. So CS birth mothers kana atumia arĩa makorwo makĩheo ciana na njĩra ya CS nĩ ugire aciaro nao nĩ megũbatara gũkorwo makĩrorwo ta ciana kana ta itumbĩ kana ta iria rĩ riko. Yes, hau iria roraga ũgakora nĩ rĩitĩkire. Yes, acio nĩ andũ mekwe, tondũ mũndũ wanagĩa nda na CS ena risk ya nĩ kũrĩ arĩa mangĩgĩa mwana mũndũ agĩte na CS na CS ĩmwe na nĩ ũrenda wĩna ndengĩ, nĩ kũrĩ arĩa mangĩhota kũgeria kũgĩa nomo, no nĩ kũrĩ conditions iria mabataire gũkorwo makĩ-meet. Ta mũndũ ũgĩte CS nĩ ũndũ wa kaũndũ gatarecokereria, tuge mwana nĩ kũnoga anogete kana tũmaũndũ tũngĩ, nĩ mwana watũmire CS ĩko, mũtumia ũcio angĩkorwo njĩra yake nĩ njega no agerie kũgĩa mwana rĩngĩ wega. No nĩ kũrĩ arĩa twĩraga ndũngĩgĩa mwana rĩngĩ, tondũ CS ĩyo yekagwo tondũ ndwahingũkaga,
koguo ũngĩgeria na risk ya gũterũka kana nĩ tutaga rupture, uterine rupture nĩ nene, nĩ ũgũkorwo wĩna risk nyingaingĩ. Ningĩ mũndũ thĩnjĩtwo makĩria ya maita merĩ, ũcio nĩ mũndũ tutangĩenda agerie kũgĩa normally, tondũ risk ya kũrupture kana gũterũka nĩ ũndũ wa contractions nĩ nene mũno. Koguo mũtumia wothe woete nda ya rita rĩa gatatũ, na nĩ tũmonaga rĩmwe makauga nĩ ndigũthiĩ thibitarĩ tene nyone kana no hote kũgĩa wega, ndonderirwo anga ndirĩ mũtumia biũ ndĩragĩa na CS. Acio makoragwo na risk ya kũgĩa uterine rupture. Uterine rupture nĩ njũru mũno, tondũ kaingĩ mwana ndamĩkaga, na mũtumia ũcio onake na risk ya gũthiĩ na shock, tondũ ũkura biũ thakame yaku yothe ingĩrenda. Koguo nĩ wega mũtumia wanekwo CS agerie kũmenyaga nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ndingĩhota gũthiaga ĩna services cia theatre, kana ĩna ndagĩtarĩ ũngĩhota gũthĩnja gũtangĩkĩra. Okay, ngatho cia mwanya Dr. Jane. Ona ndigũcira hii tarĩngĩ no tũkorwo tũrĩkĩtie na gĩkorwo he kaũndũ tutanahinya Dr. Jane no kũmwoya tũkũmwoya ũmũthĩ ndakwĩra umĩte thiĩte nĩgetha ũkea tũtabarĩre thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na nĩ ngwĩraga gũcaria marĩgĩtarĩ ti raithi, tondũ wa mbere ũmenye kĩndũ kĩa mbere twambaga gwĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ marĩgĩtarĩ tũrakũrehera nĩ tũthuthurĩtie license ciao, gĩthomo kĩao, practice yao na kũrĩa marutaga wĩra na kana nĩ andũ registered. Magacoka ningĩ ũririkane nĩ makoragwo na mawĩra mao kliniki ciao kwaria manama hatarĩ marĩhi magetĩkĩra gũka nĩgetha matũthomithie, amwe makorwo maumĩte thieta na nĩ wĩrutĩri mũnene. Tunashukuru tena sana. So Dr. Jane nĩ kũ tũngĩgũkora? Nĩ wega ngoragwo o harĩa njugaga harĩa 40 Suits office ĩtagwo Gainacare. Wambũira na kuona ũgĩcera kũu ũkĩgeithanie kũu ngoroba ya mũgwanja no gũthaka Wambũi nĩ mwega. Ngoroba ya mũgwanja 40 Suits kũndũ gwĩtagwo Gainacare. Gatarĩ gũka gwetha wĩra rĩu we ũgetha arwaru na ithuĩ ndethanaga na inyuĩ marĩgĩtarĩ. Nĩũgeithagia mandagĩtarĩ, tũkoragwo floor itũ tũkoragwo na mandagĩtarĩ maingĩ arata aku, koguo nĩ njũĩ rĩmwe nĩ ũngĩthiĩ kuona andũ arĩa mafans maku rĩmwe nĩ ũkaga ũgatũgeithia. Nĩguo ma ima. Asanteni ona nĩ gwĩtĩkĩra mwĩto. Thank you so much. Mwĩroreri ngatho cia mwanya, na at least rĩu nĩ wamenya kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ amwe makĩheo bed rest gwĩtua, kĩrĩa gĩtũmaga wone atumia amwe makĩrwo nginya wĩra-inĩ by the way mambe moe rũtha ona matakinyĩtie kuoya maternity leave ti kwenda, nĩ tondũ oroda ũguo Dr. Jane agwetire nĩ tofauti, na koguo ndũngĩtwĩra mũndũ uge nake oha ndarĩ karĩa kũgia andũ karĩa ndarenda kũrĩa karĩa gũtinda hetwo bed rest kengwĩre athuri rĩa mũrĩkua nda na ndirona ta gũkĩhoteka gũkua nĩguo mũrĩmenya mũtumia nĩ atĩa augaga na nĩ value ĩrĩkũ mũtumia akoragwo nao. So ũgima mwega wa mwĩrĩ ndikanoga gũkũririkania kĩrathimo gĩkĩ nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka kana ũcenjanio na mbeca hĩndĩ ĩrĩa wĩnaguo. Don't take it for granted. Cokagĩria Ngai ngatho. Bye bye, nĩ tũkwendete.